I don't do show. I don't do movie. Right. Any nonsense you write, prepare for your burial. Be careful with me. Tũrakĩambia themena itũ na design ĩyo no akĩona ũcio nĩ mũtumia nĩ akĩoyo igũrũ nĩ mũhunjia ũyũ Pastor Wokozuna. Pastor Wokozuna nĩ wocio inda mũtumia nĩ akĩgũithio harĩa ũguo nĩ Pastor ta restoring maridadi pozi tena kaya tena kabisa ndiye kũnyita ũgeni mwĩroreri wa tabarĩra ĩno ya Talented Kenyans TV na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũkĩroragĩra maũndũ marĩa marakĩhanĩka na icanjama cia ahunjia aitũ ona aini aitũ na andũ arĩa makĩhoteketwo mũno thĩinĩ wa makanitha maitũ na mũhunjia ũyũ ngwenda tũrore nĩ mũhunjia ũgĩkoretwo agĩkĩrwo restoring na ashirika ake akĩmagũithagia gũkũ itĩ-inĩ ũrĩa toguo wakĩmona toguo wakĩona agĩka ũguo nĩwe Wokozuna, Pastor Wokozuna wa hii kanisa na tũtanakĩambĩrĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩngĩkwenda ũgĩthiĩ harĩa ũguo ũgĩ-subscribe na ũgĩ-share na ũgĩtuĩka wa kũhutia notification bell na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩkũrehagĩra ũgagĩkorwo ũkĩrĩ wa mbere gũkĩmamũkĩra na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũguo mũtuĩkĩte gũkorwo mũkĩndirithia gagĩkinya subscribers 1000 na rĩu thaa ici twĩ mũtaratara-inĩ wa gũkinyia subscribers 5000 na nĩ ngwĩhoka no tũgũtwarana hamwe tũkĩingĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na sarakasi cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrakĩona pastor ũyũ nĩ Pastor Wokozuna, reke tũmwĩte Wokozuna nĩ tondũ kanitha wake agĩtuĩka wa gũkorwo nginya akĩrwa restoring. Ũyũ nĩ mũndũ tũkuona wega agĩthiĩ na mbere atĩ nĩ gũkĩhoerwo na nĩgetha atuĩke wa gũkorwo akĩhona na design ĩrĩa arakĩhoerwo nayo mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri usitake jua usitake ona tena bana nĩ ũragĩkĩona no huyu ana practice vitu zingine hapa na ndio twakĩmũhe karĩtwa ũguo tũkĩmwĩta Pastor Wokozuna. Wokozuna nĩ wocio nĩ ahenga mũthee haha ũguo reke tuone ũrĩa aragĩka nĩ sarakasi cia ahunjia aitũ ũyũ agĩũkĩte na mathĩna make kanitha-inĩ nehokete atĩ pastor nĩ agũtuĩka wa gũkorwo akĩmũhonia na akĩmũninĩra mathĩna make mothe no rĩu ta wĩrorere themeno ĩno wone ũrĩa pastor ũyũ ũrĩa arongoreirie gwĩka nĩ tondũ nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno nĩ wocio Wokozuna nĩ wocio nĩ tũrakĩmuona nĩ akĩehenga mzae na mzae nĩ arĩte nĩ akĩmuoya wega kũmũthigĩria nginya harĩa ũguo harĩa ũguo hetagwo kĩ harĩa karũrigi-inĩ ndio huyo sasa ameenda kumwombea Pastor Wokozuna na mgonjwa wake pale hivyo tũrakĩona akĩmuoyete iga igũrũ no ũguo ũrĩa arathiĩ kũmwĩka nĩ ũndũ nawe ũtangĩerirĩria gũkorwo ũgĩkwo ona ũngĩgĩkorwo ũkĩrĩ na mathĩna makĩhana atĩa nĩ wocio pastor wanyu Wokozuna nĩ wocio inda na ĩkĩgũithia na ũkiunwo mbaru. This is dangerous. Don't practice this at home. Do not practice this at home. This is dangerous. This is fearful liar. Na nĩ ũrakĩona atĩ nĩ dangerous. Don't try this at home. Ũkĩnjĩre ũgũkĩgeria atĩa mũciĩ. Ũyũ nĩ pastor mũgima by the way na nĩ ũrakĩona mĩtugo ĩrĩa arakĩrutĩra ashiriki ake ũyũ nĩ mũmemba wake wa kanitha wake ona ũkĩnjĩre ona gĩgĩkorwo wĩna mũrimũ hana atĩa ũgũithĩrie itĩ ici na nĩ ũrakĩona itĩ ici citikĩrĩ na thibonji citikĩrĩ na pillow kana kiuge atĩ wana practice na kwa pillow nĩ wakĩona ũrĩa akĩgũithĩrie itĩ ici nĩ itĩ cia plastic na nĩ iria nyũmũ nĩ zile ngumu hata no ũkĩone nginya ũrĩa experience karuo thĩinĩ wa mwĩrĩ wake
ndũgĩkĩgũithio hau itĩ-inĩ ũcoke ũkĩremain o ũguo. So unfortunate nĩ ũyũ rĩngĩ nĩ ũcio ndaiganĩtio. Reke tuone kana rĩngĩ aragĩkĩenda gũgĩcokio ho gũkĩgũithio kana nĩ atĩa. Ũyũ nĩ Pastor Yokozuna mwenyewe ndio huyo, na kirindi kimwĩrũrĩire kimemtazama tena sana, nĩ akĩmuoya rĩngĩ nĩ ũcio. Na nĩ wakĩona kirindi gũkũ nĩ memba inda ũkĩnjĩra ona korwo nĩ ũyũ mwĩroreri wakwa kana ũguo no ũgĩtuĩke wa gũkorwo ũgĩtobora. Nĩ kanitha ĩrĩa tũragĩthoma, ngwenda tũkĩrorere wega na wega mũno, wega ũracurie maitho maku wega na ũgĩkĩone haha ũrĩa maũndũ makĩhana. No ũyũ akĩhoketwo akĩhoketwo nĩ amemba ake othe, nĩ ũcio. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraiga gũkũ nĩwe. Ekũgũithia kamzai egũkagũithia haha ũguo maita maigana ũna haha ũguo, wakiuga atĩ nĩ gũkahonia na nĩ gũkahoera. Na itakĩũĩ ngoma iria karakĩenda pastor ũyũ arakĩenda kũruta kwĩ mzai ũyũ, itakĩũĩ cirokanĩra kũ na gũkĩmũgũithia gũkũ itĩ-inĩ gĩthemba gĩkĩ. Nĩ ũndũ mũru na nĩ ũndũ ũtarĩ mwega. Tingĩtĩkĩria mũndũ ta maya makĩhanakagĩra mamemba. Huyu ni mtu mwenye akona mashinda zake na tena unataka kumuongezea shinda zingine juu ya zenye ako nazo. Too unfortunate, so unfortunate. Kama hawa ni waumbile ambao tuko nao siku hizi. Ndikiũĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ, no reke tũgĩkĩone nake mũndũ nake ũyũ ũngĩ nake nĩ ũcio nĩ ũcio nĩ acugio. Nimerĩ rĩmwe na kuna tũthiĩ twende kazi kuja hapa inda nĩ agĩkĩgũithio. Na anga pastor ũyũ akĩrĩ hinya we, anga nĩ mũndũ ũgĩkĩrĩ hinya. Nĩ ũcio. Yani church yake ni ya restoring peke yake, restoring. Wewe ukwenda kuhona umenye we ni restoring kwenda nĩ mũgĩkĩona pastor gũgĩthũka wacu nĩ mapastor tũkĩnao thikũ ici mũndũ akĩrĩ na sarakasi ciake. Nĩ mũgĩkĩona rĩu nake ũyũ nĩ tũrakĩonire na ndĩrakĩona atĩ ti wega tũgĩtinda hau ha ũcio ũragĩkĩruta ũkĩrĩ na andũ akĩmenjaga njuĩrĩ na angĩ akĩmarutithagia nguo maki-inĩ harĩa present worship. O mũndũ na mũhunjia na pastor na sarakasi ciake. Nĩ ũkĩona ũyũ kũhoera andũ nĩ kũmagũtha ka restoring kega. Nĩ tũragĩkĩonera ndigwĩciria he mũndũ ũgwĩkĩirwo. Macio nĩmo maũndũ mamwe marĩa tũramona makanitha-inĩ maitũ. Na ũyũ nĩ kanitha ũihũrĩtwo mũno. Na nĩ tũkĩambĩrĩirie na gũkĩigua ũrĩa pastor agĩkiugire harĩa ũguo gabere. Na nĩ ngũkĩenda ũgĩthikĩrĩrie rĩngĩ wega ũrĩa pastor atuĩkire wa gũkĩambia tondũ nĩ agĩkiugire maũndũ maya mothe ti maũndũ ma gũkĩganithia kana kĩ. Thikĩrĩria ũrĩa akiugire. I don't do show. I don't do movie. Any nonsense you write, prepare for your burial. Be careful with me. Ngwĩciria mũthikĩrĩria wakwa nĩ wakĩiguĩra na wakĩonera maũndũ marĩa marakĩhanĩka gũkũ makanitha-inĩ maitũ. Na woni waku ndikĩũĩ nĩ ũrĩkũ. Aranĩire na ithuĩ no thiĩ na mbere ũgĩkomentagia hau ũguo ũkĩnjĩre woni waku ũgĩmanie na makanitha na hunjia arĩa tũkĩrĩ nao. Na koguo ngwenda gũgũtiga ngwĩre atĩ tuona wega ona kana thiĩ na wega itingĩgiria rĩngĩ tũkonana hau rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Na ũngĩgĩkorwo ũkĩrĩ na ũndũ ũngĩenda tũkĩarĩrĩrie thĩinĩ wa channel ĩno na kana hihi wĩ ũndũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩ-share na ithuĩ, namba nĩyo ĩ hau ũguo na no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na nĩgetha tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩbangana ona nginya rĩngĩ rĩrĩa tũgatuĩka wa gũkorwo tũgĩgĩcemania rĩngĩ. Shalom, shalom, shalom.